na nitwirigite gukorwo twi nawe haha oro ringi kindu ngwicira ta mieri iri uguo mithiru no gitucorera mbica no tutanakinya hau uguo ha kumenya ni atia gwacokire guikara mbogeithie mwiroreri wa Kameme TV. Mwiroreri wa Kameme TV amukira ngeithi ciakwa ndakugeithia muno inyuĩ mwe Kiambu thibitari-inĩ ciothe cia Kiambu na matũra mothe ma Kiambu, inyuĩ mwe Murang'a, inyuĩ mwe Moro na Naikuru guothe. Nĩ njũĩ aingĩ tũwaine arĩa tũreranĩirwo nao na arĩa tũikaranagia nao na arĩa tũrutaga wĩra nao hamwe na arĩa tũrutagĩra wĩra a Central Kenya othe harĩa yarũma, aingĩ tũcemanĩtie tũkĩrora either maũndũ ma kaunti yanyu kana ũndũ ũngĩ ta ũcio. Marĩtwa makwa nĩ James Maina wa Gĩthĩnji na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KMPDU. Nĩ kĩama kĩa ndagĩtarĩ, pharmacist, dentist na medical officers arĩa othe makoragwo Central Kenya. Alright. Nĩ ngatho muno muno ndagĩtarĩ James nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ mĩeri ĩrĩ tũtwarĩ nawe toguo ndagweta na ũkĩgeria gũtũcorera mbica ya mathĩna marĩa marĩ kuo thutha wa mũgomo ũrĩa rĩu ngwĩciria ũkinyĩtie thikũ ya 40 na kĩndũ no nĩ ũgũgĩ confirm. Ũhoro wacokire gũikara atĩa thutha ũyũ? Kĩmani wa Ngonjiri, mũthĩ twĩ thikũ ya 87 ya mũgomo ũrĩa ũkoretwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno wa gũtũma andũ nĩ marakua thibitarĩ-inĩ citũ na njĩra nene gũkĩra kwagĩrĩire, na andũ matingĩmenya tondũ ũhoro nĩ mũhithe mũno. Nĩ tondũ ona tũngĩgeria kwaria ũndũ na ahũngi a mohoro, ũhoro ũcio ndũrarekwo mũkinyĩre. Tareke twambe twĩkĩre ũtheri haha ũguo, auga andũ nĩ makoretwo magĩkua na no wega gwĩkĩra statistics hau thĩinĩ wa ũhoro ũcio nĩguo tũkorwo twĩna kĩndũ tũngiuga nĩ evidence. Nĩ andũ aigana makuĩte tondũ rĩngĩ matiarigitirwo na wĩna ũira wao arĩa mangĩrwo? Tũtingĩhota kũgania wega tuge atĩ andũ aya marakuire tondũ nĩ marigitĩtwo mũrimũ wao gĩkĩra, kana andũ aya marakuire tondũ gũtirarĩ na ndagĩtarĩ a kũigana. No nĩ ũĩ atĩ thibitarĩ ĩngĩkorwo ĩnyihĩtie ndagĩtarĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ andũ no mage gũtangĩrwo na ihenya ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩngĩkorwo ona ndagĩtarĩ mekuo marĩ othe na gũkorwo kwĩna ndagĩtarĩ mũnene wa handũ specific, wa mũrimũ specific, na ndaronekana, andũ bado no megwĩka atĩa, no megũtuĩka a kũhotwo, tondũ thibitarĩ iria imwe ikoragwo na ndagĩtarĩ acio tũrũgamagĩrĩra nĩ referral hospitals. Na referral nĩ mũndũ ũgeretio tũthibitarĩ tũnini akaremwo agakĩambabatio nĩgetha athiĩ kũrĩa kwĩna ũtungata mũnene. Tũngĩrora thibitarĩ ta cia Kiambu iria ciĩtagwo level 5s, twĩna Thĩka level 5, twĩna Kiambu level 5 na Gatũndũ level 5. Na thibitarĩ nĩgetha ĩtwo level 5 ĩtagwo tondũ wa gũtuĩka ĩna ndagĩtarĩ level ta 4 kana makĩria. Twaria ũhoro wa ndagĩtarĩ pharmacist, dentist na medical officers, kwĩna interns acio nĩo makoragwo moka kuma thukuru ũguo, kwĩna arĩa marĩkĩtie internship magatuĩka ndagĩtarĩ, magatuĩka na maheo marũa ma practice marĩka, kwĩna arĩa mena experience makĩria, na kwĩna arĩa macokete thukuru mageka masters rĩu magoka marĩ consultants, na ona kũrĩ arĩa maikarĩte makĩria koguo mena experience makĩria. Hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mũgomo ũyũ, ndagĩtarĩ othe menja, na rĩu arĩa matigĩtwo kuo nĩ arĩa twaheanĩte a minimum service, tondũ ndagĩtarĩ ndendete gwĩciria atĩ no one muoyo wa mũndũ ũgĩtuĩka wa kũra harĩ handũ agĩkũhotete gũteithia. Nĩgetha igoti rĩgetĩkĩra atĩ no tũhũthie gũthiĩ na mbere na mũgomo, no nginya tũngĩaheanire minimum service. Koguo gũtirĩ thibitarĩ tũtatigĩte ndagĩtarĩ arĩa wĩra wao mũnene warĩ kũribaa. Athiĩ ona mũndũ kũringana ũrĩa ahana, onera thĩna ũrĩa naguo, amũstabilize atige patient ũcio no ahote gũkinya thibitarĩ ĩyo ĩngĩ, akamũribaa akamũtũma kũu kũngĩ. Tondũ ũtungatĩri ũyũ ti ũndũ ũngĩhota gwĩkwo nĩ mũndũ ũmwe, nĩ kũndũ ũkũbatara ndagĩtarĩ a irathi icio ciothe. Na koguo rĩu ũrĩa twenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ ndagĩtarĩ arĩa aingĩ makĩrĩ nja-rĩ, arĩa anini twatigĩte a minimum service rĩ, nĩ tũĩ nĩ macokete makongererwo arĩa kaunti yandĩkĩte thutha ũcio, na arĩa yandĩkĩte ona gũkorwo nĩ ũtangathe kaũndũ nĩũrenda kuona andũ, ũngĩandĩka o mũndũ ũrĩa wĩ nja ũtauma wĩra-inĩ, mũndũ ũcio wĩ nja ũtauma wĩra-inĩ experience ndarĩ nayo. Koguo arĩkia gũka akorwo ndarĩ na experience ĩrĩa kwagĩrĩire, nĩ arĩkinya handũ ahĩngĩcĩke na arĩkorwo ũcio ũngĩ mũnene nake nĩoka.
nake ũcio ũngĩ mũnene nake agakorwo nake ndagakĩoneka tondũ akĩrĩ mũgomo-inĩ. Rĩu mũrwaru agĩtwo athiĩ wodi, egũthiĩ akome wodi, okĩonwo nĩ intern amwĩtĩre medical officer ũrĩa arandĩkirwo, oke mone makinya harĩa mekũremerwo mandĩke physician to review kana consultant ũrĩa ũngĩ oke review. Na tondũ ũyũ ndakĩrĩ kuo rĩ, mũrwaru ũrĩa ũkaga mũthenya moka wodi round magakora physician to review. Aya mandĩkirwo ndagĩtarĩ rĩ, na no nyende tũthererie haha tondũ hihi macio rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa magĩthiaga na mbere thĩinĩ wa ũtungata wa ũndagĩtarĩ. Wa mbere ndaigua uga atĩ arĩa mandĩkirwo matirĩ na experience, matingĩhota kwandĩkwo andũ manaruta wĩra kũndũ kũngĩ, kana rĩngĩ gakorwo nĩ mandĩkĩtwo manaruta wĩra kũndũ kũngĩ, tondũ ona niĩ no ngorwo mũthĩ ndĩ gũkũ na nyandĩkwo kũndũ kũngĩ, ndingĩrwo atĩ ndandĩkwo kũndũ kũngĩ atĩ tondũ ndirarĩ na experience. Ndagũcokeria kĩngwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ta KMPDU rĩ, tũtiaragia ũhoro wa Kiambu ĩika, twaragia ũhoro wa bũrũri wothe. Na koguo tũngiuga ndagĩtarĩ aya menja matandĩkĩtwo wĩra rĩ, mekuo nĩ aingĩ. Na acio othe menja acio marĩ aingĩ rĩ, nĩ mũndũ warĩkire internship akĩheo marũa nĩ KMPDC atĩ nĩ arĩkia na Pharmacy and Poisons Board nĩ arĩkia, no nĩ agire wĩra. Koguo rĩu aikarĩte kũrĩa nja na twĩra tũraruta tũkiriniki-inĩ, angĩcoka nĩ ona wĩra thibitarĩ andĩkĩte nĩ ndagĩtarĩ, nĩ gũkwarwo wa mbere gũthiĩ hau. Ndagĩtarĩ aya tene mũndũ ena experience rĩ, ũngĩeterera ũgakora yũka gũcaria tũmarĩo tũtũranĩrĩrwo rĩ, nĩ gũikaranga tondũ nĩ established, ena patient mamũĩ, nĩ moĩ harĩa mamũkoraga na nĩ mekũmũrĩha wega gũkĩra ũrĩa nginya angĩrĩhwo gũkũ thĩinĩ. Koguo rĩu acio atene arĩa aingĩ mena kiriniki ciao na acio ũngĩanĩrĩra matingĩũka. Na ta rĩu Kiambu nĩ maranĩrĩire marendaga consultant, makĩanĩrĩra ndagĩtarĩ 25, nĩ monire igana ana, mwarĩkia 25 monire ana arĩa mahotire gũka kuma, na acio ona ana monaga nĩ mũndũ wendaga gũtransfer kuma kũrĩ kaũntĩ ĩngĩ nĩgetha atĩoke akuhĩrĩrie Nairobi tondũ wa kaũndũ kamwe karakara kangĩ. Rĩu ndagũkwĩra atĩ matirĩ kuo, acio mena experience matirĩ kuo. Na marũa marĩa tuonete ona mandĩkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ acio ona makandĩka makauga gũkũ mũratũra tũthiĩ theatre, tũtirĩ comfortable, nĩ tũrabatara mũndũ ũngĩ second opinion, nĩ tũrabatara a second person on call oke nĩgetha tũrutanie wĩra nake. Koguo makaremwo nĩ gũthiĩ theatre, makaremwo gũtuĩka matigũthiĩ theatre. Na acio tũragweta arĩa megũkũ makĩruta wĩra wa surgery, arĩa mataruta wĩra wa surgery, a mũrwaru wa diabetes wĩ wodi, a mũrwaru wa hypertension wĩ wodi, mũrwaru wĩna mũrimũ wa ngoro wĩ wodi, acio othe andĩkĩrwo harĩa physician to review rĩ, na physician ndaroka rĩ, andũ ao matangĩũhĩga mamenye haha twage gũtwara mũrwaru ũyũ thibitarĩ ĩngĩ nene rĩ, hena thĩna. Na ndakwĩra thĩna ũcio ũmenye atĩ tũraria ũhoro wa level 4 na level 5, kũu nĩ referral ciothe nĩ kũribagĩrwo kuma na thĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũkore gũtirĩ ndagĩtarĩ at all, tondũ wakora mũndũ ena kabuti ndakĩrĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ ithenya rĩhana atĩa ithabu rĩarĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta wĩra, tũringithanie na rĩrĩa mwarĩ kuo wĩra, mwarĩ igana na igana matarĩ kuo kũringithania na arĩa mandĩkirwo, na nĩ ithenya rĩhana atĩa rĩ kuo? Thank you. Kiambu tũgĩte wega, tũngĩrora ũrĩa WHO yendete kwa gũkorwo kwĩna ndagĩtarĩ 3,000, no gũtirĩ bũrũri ona ũmwe kana gũtirĩ country cia Africa gũtirĩ kũndũ mahotete gwĩka ũguo. Koguo tũtikuga atĩ ona Kenya nĩ ĩkũhota kana Kiambu nĩ ĩkũhota. Kiambu ithuĩ tũkoretwo tũkĩenda makorwo mena ndagĩtarĩ ũmwe arũgamĩrĩre andũ 5,000. Na tũgĩthiĩ na ratio ĩyo twenda ndagĩtarĩ 600, tũrarĩ na ndagĩtarĩ 300, na ndagĩtarĩ acio 300 hĩndĩ ĩno makoretwo me mũgomo-inĩ ũcio. Tũgakorwo tũkĩra Kiambu twenda yandĩke acio angĩ 300, nĩ yandĩkĩte ndagĩtarĩ 78 arĩa yandĩkĩte rĩu 78 magĩoka matuĩke maturanie na arĩa angĩ acio tũratigĩte minimum service rĩ, megũkorwo marĩ kĩndũ 100. No rĩu wĩra wa mararuta nĩ wĩra wa kũrutagwo nĩ andũ 300, makaga nginya leave, matingĩhota gũthiĩ leave tondũ wa marĩa nini, makaruta wĩra nginya makanoga wene, nginya amwe makadevelopaga mathĩna ma meciria. Wĩra ũcio wacoka gũtigĩra namba ĩyo nini, na wamĩtigĩra namba ĩyo nini, o ĩrĩa arauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ gũkũ tũrũgamĩrĩire mbara itũ ĩrũĩ yarĩka maũndũ maitũ magĩre. Koguo matirĩ ona tikwĩra mararuta nĩ gũikaria maikarĩtie,
na ule ukite na wendi muno wa kuruta wira ri agakora either gutire cia kuruta wira nacio na gutire mundu wa kumwira hana wahitia kana ureka wega. Alright. Kuma riria mateta mambiriirie kana mukianjiria guikia mateta na mugigithie mugomo, hatire hena maundu maria hihi ungiuga ati county ya Kiambu ni hotete kuhingia mateta okorwo mari matano ni hingitie matatu meri nimo matigarite tatu corete mbica iyo? Cikaro iria tukoretwo nao ri maundu ma mothe twaritie ni maugite ni mekuhingia, no muga ni mekuhingia matirakinyukia tondu riu ni maugite micara ri ni maririhaga mbere ya mweri 5 ikinyite. Umuthi ni mweri cigana na nginya matirihite acio me wira-ini, nginya acio marandikirwo riu me mweri wa gatatu matari mucara, mweri wa gatatu na matoe makarihwo ri tomaikatana kire. Koguo nao no hindi manginoga nao maremwo ni kuruta wira. Riu koguo ucio ni undu umwe. Hindi ya matekuriha uguo ni kuga nginya mangirwara gutie thibitari kundu mangithie toro nginya cari ndingikorwo ikiruta wira. Haya ino ege gwitwo mua na service kuria ramatwara ri iramatha tu thibitari tuni wiki mangithie. Koguo ni kuga ona afya yao yo nyene ri ti ndore na macio ni maundu ma mamwe twaragiriria. Ni twaragia uhoro wa promotions. Promotion icio maugire mageka wiki igire kuma haria tugasaina return to work formula. Kwa guti uri mahingitie tondu tutike turagisaina. Na maundu reke tuge maundu macio mothe twagwetete ri tiga hau tungiona mageretie kwandika andu makiandikite acio 78 ri gutire undu ungi pangituika mekite. Alright. Reke guthomera miario yaririo ni muikariri gitu wa gibururi wa kiama gia KMPDU na ndaguthikiriria ndaigua ta muraria maundu mataratwarana. Arauga atiriri mugomo wa arigitani thiini wa kaunti ya Kiambu ndageria gutaura kumana githungu, mugomo wa arigitani thiini wa kaunti ya Kiambu ndwegimainie no horo wigie micara kana promotions, no ni uhoro wigimainie na gutigirira ati kwina quality and timely health care. Koguo ndaigua gweta uhoro wigie micara na promotion, na akirauga ucio tiguo ndu uria murateng'erania naguo. Niki hihi miario yanyu ironekana ta iratwara kuringana kiria kuritie ri ukuritie tumaundu maiko mahingitie na twena maundu 10 maria mabangitwo. Undu uyu no maundu macio me hamwe mothe na maundu macio mothe ungimarora mothe maratwaria handu hamwe. Ndagitari mukenu ri, ndagitari uhetu cia kuruta wira ri, ndagitari ucio arehaga outcome njega, arwaru makahona makainuka magathie gwaka bururi. Akorwo ni ta acio a Kiambu ri magathie kuhota kurithia ngurwe, magathie kuhota kurithia tucui, no mundu atakire na afya njega ndangihota gwika uguo. Koguo rero ndia kuga atiri turaria ruthiumi rumwe tu na chairman witu Dr. Abidan Mwachi, tondu Abidan Mwachi arora mbica iri iguru no ni ndamirora nginya thiini ndanjia kuga maundu macio mothe ungimagaya uria mathe mothe ri tondu maundu maria mari return to work formula ya 2017 na ya 2024 na hindi ya matekitwo taru hindi yo ta ndagitari akuigana thiini wa county ri ucio mwe wikwa tuika nginya ndagithie rutha ri na acoka tuika ni rutira mathaa maingi makiria ri ni pilot uriku we no ingire ndege ungeigua pilot arutite mathaa 40 igua ati nginya ni aracunga no ingire ndege yo no ona fiu athi gukua niguo. Koguo riu maundu maria twaragia mamwe ta macio makwa ndagitari mongererwo numbers mari mongererwo nigetha na muraru ndagaikare muno thibitari na athondekwo wega na athondekwo ndagitari munogu na athondekwo ni ndagitari na akiraigua na gikeno ngoro-ini yake tondu ni etikiritio kuruta wira wa kwagiriire. Koguo ni ndaingira hari riri ni maundu mariku magire ku improve nigetha outcome ici irendekana cioneke. Ici Dr. Abidan Mwachi ari uhoro wacio. Koguo twaria ruthiumi rumwe biu nake. Alright. Maundu macio 10 uragweta ni mo ndirenda utuhe specifically utwire hari 10 maya no mere mahingitio kana no umwe kana ni matatu. Hari 10 macio ri hatiri undu oro no mugituika ni complete tuni uhingite tondu twathie methine mauga makahingia maundu macio ria tugasainanira ndagitari macoke wira na ithue twarikirie mweri 24 mweri ucio rathirire ni twarikitie ithue gwitikira turikanire na tutigetio gusaina tukamera ria hai tusaine
riu onao makauga matire na ihenya riu kuga murangi ara na ihenya kaga ati andu ni makuite riu tutire na ihenya riu wana urigo mundu ucio arauga atia tondu kiwa andu ni makuite na ni thibitari ri andu ni makuite tutire na ihenya ri uroga ni mathira guti andu angi magioka mekuo guti andu angi mekuo kumagia hindi iyo ndakwira thibitari tukoretwo tukiluza arwaru makiria maigana ya 50 o mweri na ndakwira uhoro wa level 5 ici ithatu nä kå ringithania na hihi mutanathie kågoma makoragwo marä thä definitely numbers ciarä thä oguo no itingä korwo rĩngĩ ciarä thä kå nene tondũ wa kä ndå kä mwe tå complain kwena ndagĩtarĩ anini tå complain marĩ overworked kå complain gå tiana indo cia kå ruta wĩra koguo rä twera kuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ kä rĩ was no hakwa hena difference ĩho ya numbers no akorwo nĩ megwĩka ũrĩa tũkoretwo tũkiuga rĩ tũgĩcoka rĩ tũngĩenda gũkorwo numbers icio ona cikũrũkĩte biũ ona korwo no kũhoteke tũngĩenda arwaru makĩinũka mahonete nĩ tũĩ ti 100% possible 100% no nĩguo ũngĩkorwo wĩ wendi witũ koguo tũngĩthaitha gavana witũ Kimani Wamatangi nĩ tũmwendete tũtina mbara na gavana no kĩrĩa tũngĩenda kũmũsupport akĩenda kuga nĩ ekwethondeka Kiambu ĩtuĩke greater again ahe andũ acio indo cia ũrĩmi tondũ rĩu ndona nĩ aheo ngerenwa ya ũruti mwega wa ngirigaca tũngĩenda aheo ngerenwa nginya health abringĩte health back again kũmĩcokia harĩa yarĩ atanoka harĩa mĩkorete nĩgetha andũ acio aratungata andũ acio arĩmi arenda gwĩka atĩ magĩe na hinya tũhote gũthondeka economy makĩria na etĩkĩre ũguo tũrauga ongerera ndagĩtarĩ numbers acoke ahingie maũndũ macio mothe merĩtwo nĩ igoti na Covenant Work Formula nĩ ekuona nginya ũrĩmi ũcio nĩ ũkũgacĩra makĩria tondũ ũkorwo akĩruta na andũ akenu arwaru makainũka makenete magatũmĩra mathaa manini thibitarĩ na mekorwo marĩ more resourceful nĩ njũĩ kwĩna cira ũrathiĩ na mbere hihi igoti-inĩ na tũtigũgĩtinda tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa me igoti-inĩ no ũnjĩre kana nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma nĩ kwaheanirwo order ya atĩ mũthiĩ mũikare thĩ na kaunti ya thirikari ya Kiambu mũiguanĩre maũndũ maya hihi mararehe ndũgamano no mandagĩtarĩ arĩa makoretwo me mũgomo-inĩ makerĩkana atĩ matikoretwo makĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kũiguithania ũrĩa ũngĩkorwo aheanĩte ũhoro ũcio rĩ no akorwo ataheanĩte ũhoro wa ma tondũ tũtirĩ twatĩra mũcemanio oro no ũmwe twĩtĩtwo niĩ nĩ chairman na tũtirĩ twatĩra mũcemanio oro ũmwe twĩtĩtwo ona tarĩu mũcemanio ũmũthĩ twagĩkorwo na mũcemanio na rĩrĩa no tũgũkorwo akorwo kaunti nĩ megũka kaunti ona nĩo marĩ tarĩu nĩ mũcemanio wagĩ gũkorwo wĩ last week no makĩũtĩria makiuga megũthiĩ devolution kũndũ kwĩtũ mũraria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ wa andũ rĩ mũndũ no ũgĩrathiĩ kuonania show Homa Bay atigĩte kũrĩa mekogĩa maikare thĩ macaine Return to Work Formula andũ macoka maga save lives mũndũ ũcio no ũge biũ nĩ aramaidia ũhoro wa andũ ona kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno ndĩ nakĩo nĩ rĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa devolution rĩ twendire kũrehe maũndũ macio ma ũgima wa mwĩrĩ hakuhĩ na andũ na atongoria ao thikũ 87 rĩ angĩkorwo MCA wa Thĩka na rĩrĩ Thĩka kwĩna MCA rĩrĩ angĩkorwo MCA wa Kiambu angĩkorwo MCA wa Tigoni angĩkorwo MCA wa Ruiru MCA wa Igagania gũtirĩ mũndũ ũĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere kĩna maana thibitarĩ rĩ na mbere nĩ marokaga ta ũcio wa Thĩka nĩ arĩ kũu nginya akahũraga arwaru mbica na video nginya ndamenya mahĩtia matiareka rĩ rĩu agĩte o gũthiĩ hĩndĩ ĩyo na nginya tũthiĩte nginya Assembly tũkamahe memorandum makorwo makĩmenya kwathiĩ na mbere na matirĩ mari ũhoro ũcio hĩndĩ ĩrĩa president araria ũhoro wa corruption rĩ tũrakĩmĩona tũngĩmĩta atĩ ũngĩ andũ aya mangĩtuĩka marĩ nĩ macagũrĩtwo nĩ andũ na matiramenya andũ matiraheo ũtungata thibitarĩ-inĩ na nĩ tũmaũndũ mangĩbatara gũikara mena nginya health committee ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo kuma rĩrĩa twamahire memorandum mweri mũgima rĩu nĩ mweri nĩ wathira ũmũthĩ kuma rĩrĩa twamahire memorandum ĩyo rĩ magĩgũkorwo maikarĩte thĩ magathiĩ magaikara na gavana makamwĩra handũ haha harathiĩ atĩa nĩgetha angĩkorwo andũ arĩa twaikara thĩ nao me thĩinĩ nĩo matarĩ na hinya rĩ gavana akĩmahe direction akĩmera ũrĩa megwĩka committee ĩyo ingĩ expect ya wĩra ũcio ĩkoretwo kũruta wĩra ũcio igwe nĩ compromised ndio rogi ihota kuona njugire committee nĩ compromised na ma approve atĩ ti compromised tondũ akorwo matirathiĩ thibitarĩ akorwo matiũĩ thikũ icio 7 nĩ kuga matimenya nginya andũ ao makorwo maikarĩte atĩa
so mutire mwaga gikaro ona kemwe na either thirikari ya county assembly mutire mwaga gikaro na kemwe county assembly tutitwaga gikaro na ona rimwe ona matire monania interest ona tuthiete ginya koda kwa twa demonstration tukimatiga memorandum no matire monania interest county government yo nyerete tigana igoti riko tore gemetinde kali ni tukoretwo na micamanio itandatu under conservator wa Ministry of Labour Kiambu neyo ne arikitie maundu mothe ginya tukagarukira gitigarite ni tumaundu twire twatigarite na o hindi yo twarwa cira ucio ngina guo igoti-ini wa gukorwo tukiuga Kiambu ne maremirwo ni kuhingia maundu ma meretwo mahingie thikũ 90 na koguo ni makararia igoti ucio ni cira uri igoti-ini na jaji ucio akiuga county secretary tondu mutongoria athie atwite tuikare thi nake maundu macio tuonega tungihota kuma address tondu tungikima address ri no tuhote kweheria case iria na no tukorwo twarikia ginya strike na maundu mothe marike koguo twina jaji eri kana atatu torwa twina macira kadhaa mari igoti-ini ni tondu turarwa na mundu urehura githuri turarwa na andu maikarite uguo meyumite uguo andu ginya ngiri gukamena ngoro cia mundu ona muikarite na haria muracira nao tukirwo tucira na good faith with you are honest evil faith in them so inywe rege mukoragwo mukienda condition ire kwekorwo ikimite niguo rege musaine kuingira thiini wa miario ni tuingirite miario thagwa tucirite ona ni wageri kwiringeria kwaria na mundu utekwihariria kwaria twakimatindika tukamatindika nao magatutindika twakinya tugatwika ni twiguithania riu kira gitigarite ri hihi kira mwaiguithanirie niki maundu ma twiguithanirie ri tukwitana maundu ikomitigane okwenda kumanyihia mwaneke tari maitu na muno ni ngwiria macio ya maitu ri ndagitari ya thibitari tondu wa murwaru koguo ithuĩ gĩkeno gĩakwa nĩ mũrwaru ĩno kĩahonete na kĩrĩa kĩngĩtũma mũrwaru ĩno kĩahonete nĩkĩo twarĩte metha-inĩ na nĩkĩo gĩatwarĩtwo nginya bũrũri mũgima na nĩkĩo gĩatũmire igoti riuge akorwo nĩ ndagĩtarĩ arĩa othe mekĩrĩa me system-inĩ mandĩkwo ũndũ ũhanaine gũtigakorwo na ndagĩtarĩ amwe a contract tacio marandĩkirwo othe mekĩrĩtwo na contract koguo nĩ ũhoro wa kuuna watho kuma ũkĩambĩrĩria gũtigakorwo kũrĩ ndagĩtarĩ ũtarĩ grade ĩrĩa agĩrĩire koguo akorwo ndagĩtarĩ nĩ okana atuĩka nĩ consultant ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ job group ĩrĩa cia kũrĩa thibitarĩ hĩndĩ araingĩrire nĩ agĩrĩirwo gũkorwo hena mũndũ ũratĩa wĩra ũrĩa araruta na skills iria nacio tukauga ndagĩtarĩ nĩ marĩhwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ mamenyererwo ũgima wao wa mwĩrĩ macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa twarĩ namo nĩ maheo kĩhoto gĩa kũruta wĩra matekũhang'io nĩ ateti na maũndũ macio mothe tũgaĩtie kũma address mothe na tugakinya handu ha kuga atiriri tondu turakinya handu ha kuiguithania ri mutiuke metha-ini tusaine document ino tuge tondu andu aya mari mugomo itikiritio ni igoti ni yonete county ni wehetitie tuga ni yonete county ni wehetitie tondu twamahe thikũ 21 cia meharirie cia matute metha-ini tuhingie maundu ma mothe mbere matwira iki gitihoteka tondu wau tukemere gako itihoteka riu ri no kihoteka ri hĩndĩ ĩno na tũngĩiguithania tũtigiathire strike no riu na jaji arorire akiona aya maregire nginya ukametha-ini metĩtwo Thika ri na riu akiuga riu githii Kiambu akorwo ni mwari guthii Thika thii Kiambu na hau mathwo ni igoti na magetĩkĩrio guka riu niguo turakiuga atiriri igoti riugite tuiguithania ri tucokie report yaku na tuiguithania na tondu tukeritie na nginya consultant akandika marũa ma kuga ni tuiguithanĩtie ni gusaina ta sainĩte ri o mararega guthondeka ihinda rĩa gũka tusaine niki hau hanini harariganĩrwo ri nĩ atĩ mũndũ arenda kuga nĩ ũgũcoka wĩra-inĩ na ndigũkũ victimize kana ndigũkũhe ihera tondũ wakorwo ũtarĩ wĩra-inĩ no ndũkandĩke ũguo hatikandĩkwo harĩa atĩ ndũkũ victimize niĩ ndirona return to work form ĩrĩa ĩrandĩkwo ĩtarĩ na no victimization no rĩu haha nĩ waigua kiugo no victimization ndiũĩ kana nĩ meaning ĩngĩ ĩkoragwo nayo tũtamenyaga ĩkoragwo ĩ Kiambu tu tondu ici ingĩ ciothe ikoragwo na clause ya mũico ikoragwo no victimization na ĩgagĩtarĩrio wega details no rĩu ĩyo nĩyo mũno arehire thĩna ũtuĩka mũndũ arauga niĩ ndikũmũ victimize ona mĩcara yanyu nĩ mũkũrĩhwo no mũtikandĩka harĩa hatikandĩkwo ũguo waroka na nĩkĩo tũmaigua tũkiuga nĩ evil faith tondu mũtingĩtuĩka gĩthũngũ kĩrĩa gĩkwandĩkwo harĩa nĩkĩo kĩratũma arwaru makue thibitarĩ tondũ mũtirĩ kuo hau nĩ hekuonania nĩ andũ matareciria ũhoro wa arwaru na hanini
mwarĩkia gũcaina harĩa rĩ, tondũ twarĩkia gũcaina gũcoka twarwo igoti-inĩ, igoti rĩmwe riuga rĩu this is a court ruling, koguo hangĩkorwo handĩkĩtwo wega no victimization rĩ, ndagĩtarĩ arĩ safe, hangĩkorwo hatandĩkĩtwo no victimization rĩ, egũcoka hatirĩ watho ũramũgirĩrĩria gwĩka atĩa, gũkora enda gwĩka. Alright, harĩ o hĩndĩ ĩngĩ ningĩ mwĩrĩgĩte kwaria na andĩki a mohoro, o ningĩ ndarĩ na mũnyaka wa gũkorwo ndĩ gĩikaro-inĩ kĩu, mũkiuga atĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa arigitani arĩa me kaũntĩ ya Kiambu na gũtigĩra atĩ maũndũ macio nĩ mahinga, nĩ mũkũmobilize kaũntĩ ici ingĩ ciothe nacio igome, na hau ngakĩgĩa na ciũria igĩrĩ. Wa mbere, kana that was the right spirit ya hihi gũkĩmobilize andũ arĩa angĩ manjĩrie gũthĩnĩka kaũntĩ iria ingĩ mwĩta kĩama, na wa kerĩ, kana ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie? Tũtikinyũkĩtie ikinya rĩu na tũtingĩkĩenda tũtuĩka tũgũkinya hau, icio nĩ extreme, no extreme he hĩndĩ ikinyaga mũgatuĩka mũkona wathani wa Kiambu no watuĩka dictatorship, na mũkona biũ no yũmbanĩirwo, hĩndĩ ĩyo no mwĩtie mahinya kuma kũrĩa kũngĩ, nĩgetha na governor arĩa angĩ moge wenda gũtũgia rĩu arĩkwo nĩ ũreka atĩa, kana onakorwo nĩ chief officer na CEC ndũĩ nĩ marĩ mĩcemanio tondũ mathiaga rĩu mũndũ arĩkĩra wakori ithuĩ tũgũthĩnĩka tondũ waku we, koguo no mateithio gwĩciria kũndũ kũngĩ, angĩkorwo matikũhota gũtua matua mao no mateithio gũtua matua mao nĩ kaũntĩ iria ingĩ kũngĩkorwo kinyĩte ũguo, no tũtikinyĩte hau. Harĩa tũkinyĩte rĩu no hagũkorwo tũkĩaria atĩ ona andũ arĩa marecia menao wĩra-inĩ, tondũ kwĩna ngurubu ya andũ ĩratũmĩrwo ũguo, rĩu maratũmĩrwo ũguo tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ mũndũ atarĩ worĩhaga mũcara rĩ, na ndũrĩ na kĩhoto nginya gĩa kũmũcainĩra ũmwe nĩ arĩkia ũrĩa gwĩkaga rĩ, na mũndũ ũcio nĩ erĩtwo oke gwaku rĩ, ũgakĩmũtũma mũgũnda agathiĩ akĩrĩma rĩ, ũtikũmũtũmĩra wamũtũmĩra ũru. Twĩna interns matũmagwo thibitarĩ nĩ thirikari nene na nĩyo marĩhaga mũcara, no matũmagwo magathome kuma kũrĩ ndagĩtarĩ anene, na ndagĩtarĩ acio anene matirĩ kuo, no intern mekuo. Intern ũyũ ona arĩkie ihinda rĩu rĩake rĩa mwaka mũgima rĩ, agacoka athiĩ kuo tondũ ndarĩ na experience, ndagĩtarĩ kĩrĩa arania na gũmenya kĩndũ kĩa mbere ndagacainĩrwo atĩ nĩ arathomera kĩrĩa atathomete. Hakorwo nĩ handũ eragwo eke surgery ndamĩkire, koguo hatirĩ mũndũ agacaina nĩ ekĩte, koguo mahinda make nĩ ate, na acio nĩ tũrakĩra thirikari nene, akorwo gũgĩkinya mweri 1 wa September, akorwo matigũkorwo tũcũvĩte maũndũ maya, ma-withdraw othe matwarwo kaũntĩ ingĩ, na ningĩ tondũ nĩ kinyũ 600 intern me kũu, othe ti doctors, kwĩna intern clinical officers, kwĩna intern nurses, na othe ũgĩ wao ũrĩa marathoma rĩ, ũtwara nĩ condition ĩrĩkũ irathondekwo thibitarĩ, monire igĩthondekwo atĩa, koguo cingĩkorwo citigũgĩthondekagwo rĩ, na marehetwo level 5 tondũ nĩkuo kwĩna referral, nĩkuo kwĩna ndagĩtarĩ anene rĩ, mũndũ ũcio ndekũgĩa na ũgĩ ũcio, no mahinda make nĩ mathira na nĩ matũmĩrwo ũru, na nĩ atũmĩrwo kũhenia andũ atĩ kwĩna ndagĩtarĩ gũtarĩ. So thirikari nĩ ũrona ta ĩkamũthikĩrĩria thirikari nene nĩguo rĩngĩ ĩkĩ-withdraw? Thirikari nene already nĩ iguĩte ũhoro ũcio na nĩ mararia na maretĩkĩra ũguo tũrauga nĩguo kwagĩrĩire, tondũ ona nĩ maramenya biũ mũndũ akabatara signature ya consultant ũcio ũtarĩ kuo, tondũ nĩwe wagĩrĩirwo kũmũsupervise. Angĩkorwo ndanagĩcaina rĩ, we angĩkorwo nĩwe tarĩu CEO wa KMPDC medical council, angĩkorwo we nĩwe CEO rĩ, ũgacoka wĩtĩkĩre kũhe mũndũ atĩa marũa, mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ekĩte surgery 10 na ndekĩte ona ĩmwe rĩ, ũkamũhe marũa makuga atĩa, makuga arathomire kĩ, ũkamwĩtĩkĩria athiĩ akandĩkwo wĩra kũndũ kũngĩ kana athiĩ akaiga wĩra wake atĩa. Alright. Hena mũcemanio mũrekĩte mwĩta kĩama kĩa mandagĩtarĩ, ngwĩciria nĩ kiumia gĩthiru, na mũcemanio ũcio mwacemanĩtie na amwe a mbunge kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, ndauga amwe tondũ ti othe marĩ ho. Wa mbere mũcemanio ũcio hihi mwaragĩrĩria kĩ? Mũcemanio ũcio twamwaragia kĩũria kĩu gĩa kũria atĩrĩrĩ, tondũ macagũrĩtwo nĩ andũ mamaragĩrĩrie rĩ, na thibitarĩ icio ciothe tũragweta gũtirĩ itarĩ constituency-inĩ rĩ, magĩte gũkorwo mena mahinda ma kũmenya ũrĩa kũhana nĩkĩ, magĩte gũkorwo makĩmenya nĩ kwĩna mũgomo atĩa, thikũ ithiĩte gũkinya igakinya mĩeri 3 rĩ, na ndũiguĩte mũmbunge ona ũmwe ũthiĩte handũ agatuĩka nĩ etĩte andũ kana nĩ arageria kũria tũkuona nja ũndũ ũyũ atĩa rĩ, kaĩ meko kaĩ mareciria, kaĩ makinyĩte o gwĩciria ũhoro wa politics cia bũrũri cingĩ ciothe, makariganĩrwo mũndũ arutaga wĩra nĩ gũkorwo na afya njega. Icio nĩcio ciũria twamũragia,
na nicio twendaga ona manjire gwitana we na mwaranie ateti gwa ateti ako ni MPs na MCAs na governor acio ni andu ara macaguritwo ni andu amena kihoto gya gucokia ciuria kuri muingi makimera niki kigiretie manina mugomo uyu niki kihone ako ni mbeca ri akorwo county ni ratwikire ni round ya 5.8 billion ire yale 5.8 ka 5.6 keza kuguo ri ndungithie gutuika na mbemwe hari kurogota mbeca no cio twike hihi ni ukwa ni mbeca takiuma nacio cia gwikata cia kuhingia maundu ma maendo meko nicio nicio ciria twaragia ateti nicio twamoragia gituhe yanja toro ikorwo inyu mutitira higwa maragweta ri no kono mukioi riu mamuhe yanja hihi maugire ate maugire uhoro ucio ni meguthuthuria na makiuga ni megubanga mibango yao ya guthikana na gavana ya maria maundu macio tucokete kwaria nao ko tuikana macamaritie no ndera gwiciria angikorwo ni mari bata na andu ri ndera gwiciria no nginya makon manjite gukinyira gavana makenda kumenya arahengicikira ha kana timu yake arahengicikira ha nigetha aikorwo ni advisor atarakahea ciagirire ni andu akere makimwire ha ni tugwite to no magacoka kuri andu urenda gutua ni ta riu mwahuthirire ambunge riu ringi makorwo nio mekumurehe hamwe na county government kana ni ate turenda gucokia ambunge kuri andu ara mamacagurire nigetha matuike ni maramenya atiriri ona korwo health ni devolved ire policy cia health ri iri still under national government koguo he handu haratuika haturabatara link mubunge atuike ati agiona gwake ni kuragwa kana ona thibitari ciao ni gucenjio levels tondu tariu tugira nigetha etwo level 5 no nginya ko ina kirathi kia consultant ameku majua cio mangiehera thibitari ringi tuika level 5 uhoro wa gutua thibitari level 5 kana level 4 kana level 3 ri ti devolved ucio ti horo devolved ucio no wa policy ne policy ya Ministry of Health na policy ya Ministry of Health ni kwa ni ya parliament ko aikorwo MCA ni mare mu ko higia mara ma ri parliament ni kihigia rio senate ni kihigia rio riu tweraga makote kumirwa na bicenge mahote kumira kuri even the head of state ahote kuona maundu maya matirathi na magirire right but no gukoretwo kwina ciuria cigemainie na mucemanio ucio ndagitari na kiuria kia mbere ni mucemanio ucio onekanie gukorwo wina bunge selective na tondu tuli bururi uyu na ni tuyu uri uteti uthakagwo ri abunge aria mwari nao mucemanio-ini ni abunge aria monekaga kunyita thirikari imbaru maybe gitumi gia gucemania na abunge aria manyitaga thirikari imbaru maria ikagia kiari kiriku tutiathiite tugacemania na abunge specific umwe kana ungi tungetha gucemania na abunge macio mari hamwe mari othe no twarikia ukinya kore tuthia tugakora mundu uria ukumuinvitite mungithia twike ta andu atatu aratakere kana angeta mundu umwe o tutiamenya ni igana megwitwo na kwa ni mundu umwe twakorire ri no tutwike twera leader of majority na tondu wa county ino maundu ma mahano u tigirira bunge ya na ihinda gwiciria horo wa maundu maya angeta andu angeri kana atatu matwike ni available ni wega angikorwo acio angi matiuma available izo tingimenya no tukiaria hau gwatwikire ni amainvitite mari othe na aya matakire gwitwika agimoma micemanio kundu kungeja tondu ti undu wabangitwo ihinda iraihu ti undu tungiuga ati twamahete ta kiumia kimwe kana kina gatwike ati no tuhote kumenya ng'ania ni agie gucibangite mucemanio agie gukanjite kuria guthiaga agoka guku no riu ndeto ino ndenda wambe menya ni ndeto egeretie kuhithwo andu muno na koguo no ihurwo na njira ciothe koguo mundu no ende kurehe siasa ajie kurehe ni siasa cia murengo uyu ka murengo uyu ungi ndagitari ndena siasa cia bururi arahura orona hanini siasa citu ni imwe tu murwaru athondekwo ahone murwaru ahoke kegirire athondekwo ahone ainuke agake economy ya Kiambu na economy ya bururi Kiambu itwike nene ringi yambate ringi no ndagitari ona kiuga gutire siasa cirahurwo ni kuratwika ati ndagitari murenda kuhuthika especially aria magomete marenda kuhuthika ni mwena umwe wa uteti ni undu wa haro iria ringi cingikorwo thiini wa county ya Kiambu na ringi gatagati ga county ya Kiambu na amwe ya bunge undu ucio ni uiguite kana ni ucemanitie naguo hana kinya haha ri hakorwo hari timu ciere mundu akageria gwiciria ingithukio na njira ingiuga na we ingiuga undu uyu ungi ateti acio MPs amwe no acio ngiri matitwite ona umuthi tukirinde wikara thi nao ithuĩ twina bata na mundu wothe mucagure Kiambu
mundu ngahota kwaria na governor amwire njira ya kurehe Kiambu ituike greater again ni ino koguo akorwo hari umwe ureka ati na riu twambe turarekire onacio amurengo uyu ngiri senator ni atwarire issue to senate akira amurengo uyu wa leader of majority matire murengo umwe niguo kuringana na ndeciria no ni atwarire issue senate maundu ma mothe nathie kwera senate hindi no waragio horo wa Thika tuike city ni augire mbere ya Thika tuike city mambe marore maundu ma urigitani na maikurukite na mekoretwo me mugomo ihinda irihu muno na ndokoretwo kirorwo riu mundu ngicio tukane arehe siasa icio agera gwiciria ni mundu tumeciria tunini muno urenda guthukia andu hakiri ambunge acio angi arauga ati ni amwena ucio ngiri ona mangi tugacemania nao muthi ri ithuĩ twĩ tayari turenda mundu wothe wacagurirwo ni Kiambu wacagurirwo Kiambu no Wanjiku wa Kiambu atuike no ahote kurugama na Wanjiku wa Kiambu ni egucoka kuheo afya yake uria yagirire ni ko protect uria yagirire to niguo mamerire hindi ya mamacaguraga koguo nimatie kwigwatia ki kana ki ni matuite ona umuthi kana ni moke to tuguthie kwa riba umuthi ri ni moke kwa riba tukwaria nao uguo siasa cio icio ingi mararwa marwe kwa mekuruira matikarehe ndagitari hau no makoni mekurehe ndagitari na marehe murwaru matuike twagithie guciaria hau twamwe turi otheri ni sawa sawa ni mwaretie hihi na Senator Karongo wa Thang'wa on the understanding that no represented Kiambu hoko ni horo wigi devolution kuria thini wa bunge ya Senate ona tweheretio uteti uria angikorwo ringi wa mwena uyu kana mwena uria ungi Karongo wa Thang'wa ari senator twamwandikire memorandum tondu gukorwo tugitara ati ona ngitara ungiaheo thini devolved devolution itikagirwo kia ni Senate koguo twamwandikire na agitumira statement itu in the parliament in the Senate koguo tutire hari tumuigite kando ona niwa wari wa mbere ona tutari turakinya gwiciria ati no twaririe leader of majority to nake akire wa Kiambu koguo ni mambe mwone leader of majority ari elected leader wa Kiambu mwone Karongo wa Thang'wa ari elected senator wa Kiambu macoke mwone gutire MP oro no mwe tutari rende gucemania nake no akihithari na ndarauga gwaka utirarutwo wira ri tukwamba kumuringa we mwone twambe tumuria atiriri watono wagicagurirwo ri ukiri wake agikorwo nginya ndwamegwa kuria kwathi na mbere kuma hindi o makiugire ni twacemania nacio ri ni mathiete thibitari magoka makauga ora turauga tiguo ni mokite kuri ithuĩ kana matũrĩtie niki kirathi na mbere ni mathiete kuri governor makamureka kuri CEC mete CEC mete chief officer makamureka niki kirathi na mbere akorwo matigũkĩaria mera tukire ithuothe all right so umuthi murathi kwa leba na hihi mubango uriku labor officer arikia maundu macio ma iguano ni hatigarite actual signing na ri kwa muthenya uyu ungi nona igoti rikiuga tuthie mucemanio wa county secretary twathie mucemanio wa county secretary kwa kundu gutaharukanire wega biũ na tugucirite kwa labor koguo tugituika tutinarikiria kuria na tutinarikiria gukungi riu labor officer ni etanite mucemanio ucio nigetha akorwo ni meguka na clause iyo iteguithanagio ituike ni gusainwo tusaini umuthi na tungisaina umuthi ndagitari no wira megucoka so mucemanio ni gatagati ka ministry ya labor madagitari na thirikari ya county ministry ya labor no kumoderate kana no kumoderate kwa kumoderate to no matumitwo ni igoti ma consolidate koguo ni turatara madagitari mwena uyu county ya Kiambu mwena uyu marehwo hamwe uria makoretwo magicira moge ni twiguithanirie item number 1 twithiete o nginya 10 na ora item iguithanirio nigetha tukiuge riu ni tugicaine na nigetha gutigakwa he mwena ukuherithio uri ungi nigetha tugicoka wira-ini angikorwo he ndagitari umwe wahenereirio agicoka wira mbere ari angi ithuĩ tiguthi kumupanish angikorwo he handu maratwikirwo to marugamitie mĩcara itũ ihinda rĩothe tutigucoka na tukumera nyu mwariha mĩcara ni uguo koguo twara kuga hatire mundu ukorwo agikuwa uri ungi ni ta mwongerwa mwarikia korwo mwagaithanire uguo hoti turauga tuthie hau tukaithanie tusaine andu macoke wira na macoke wira wao andu macoke wira wao ngwiciria mwihoko wa mundu oro wothe wa Kiambu ni ati hihi ni mugukigia na uiguano no leke turore maundu mangi maria hihi magwetetwo me mamwe ma mateta maria ringi murakienda makorwo makirorwo na undu wa mbere
nĩ harĩ na ũhoro wĩgĩmainie na kĩndũ kĩretwo victimization ya healthcare workers. No nyende ũtũtarĩrie ũrĩa victimization ĩyo ĩrekĩka angĩkorwo ĩkuo na nĩa maramĩka na hihi wĩna complaints ta cigana ũguo wĩ ta mũikarĩri gĩtĩ. Nĩ kĩũria kĩega kĩu. Victimization ĩkĩkagwo mũno ĩtũmagĩra transfers. Ũgakora mũndũ araruta wĩra wa ngigĩ no gwakinya ta rĩu rũciũ nĩ Jumaa, nĩ akora ona ti marũa gũtũmĩrwo, nĩ kwĩrwo arĩrwo thibitarĩ wengi atĩ rĩu marĩ nĩ gwakahũra kĩhũra, hey kotana oka agĩcio akomenya kũ, akerwo ati kũ angĩ gwathiaga, akerwo nĩ rari maramwĩta nĩkĩ ndũramenya nĩ transfer ĩtwo no transfer irwo rĩu rĩ tondũ ukiuma na family yaku rĩ na ndũkoragwo ũrĩ ndagĩtarĩ tu, ũkorwo ndagĩtarĩ na mũciari rĩ na ithe wa mũndũ na mũtumia wa mũndũ rĩ ũgũgĩthamia expect gwatĩ atĩ nĩ ũgũthamia mwana ũthiaga thukuru mũtware rari arokera rari nake mande ũikarangĩte ona mwaka ũtanathira ũkona ningĩ transfer ĩngĩ ũkwĩrwo ũthiĩ gegania. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũkaga atĩ hihi to nĩ areciarwo na smile wega kana ndarakwenda tondũ ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ ena kĩhoto gĩa gũkũhang'ia ũrĩa wothe areciria rĩ, ndaramenya onawe nĩ wendaga gũkũra, nĩ wendaga kũ develop, ndaramenya mũrwaru nĩ abataraga gũkora ndagĩtarĩ akorete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ matwarane nake gathabarĩ mũndũ ũtekũmũcokia harĩa ambĩrĩirie akamwĩra rĩu harĩa tũratigĩire tũgũthiĩ na mbere ũũ tondũ mararĩ nake. No akorwo egũka hĩndĩ ciothe agakorwo thiĩ mũgenire ndagĩtarĩ ũcio ndakeyaka, mũrwaru ndakahota gũthiĩ na mbere agĩrĩire gũthiĩ thibitarĩ ndĩgakũra tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩciria haha tũkũ improve ũũ hagathiĩ ũũ. Icio nĩcio victimization tũrahota gũtwarĩria ũhoro wacio. Twĩna marũa kĩhĩri kĩa ndagĩtarĩ makoretwo magĩtransfer ũũ atĩ mũndũ mwaka ũmwe rĩngĩ transfer ĩtwo maita matatũ nginya warora ũkarigwo atĩrĩ andũ acio makoragwo kũu headquarters wetagwo CHMT, acio makoragwo CHMT meciragia o Friday nĩ mũthenya wa transfer rĩ kaĩ matarĩ wĩra ũngĩ wa kũruta, kaĩ matarĩ na mbica nene ya Kiambu. Gavana agĩtinda akĩonera gũtua Kiambu great again, ndĩngĩtuĩka great again agĩkorwo andũ mahana ihiga rĩragaragara. Ihiga rĩragaragara rĩtigĩaga kĩrĩa rĩtigacethagwo mos rĩtingĩgĩa tondũ kũgaragara rĩragaragara. Ũguo nĩguo Kiambu ĩkoretwo ĩhana na kĩrĩa gĩtũmĩte ĩcoke thutha ona ũmũthĩ ũyũ nĩ andũ transfer ihana ũguo. Ta rĩu Thika ũngĩthiĩ rĩ he kĩbaũ kĩnene kĩandĩkĩtwo cancer center, mũrwaru na kũu no akwagĩciria ona egũtwara mũrwaru wake akaruta mũrwaru wake kũndũ kũngĩ amũtware Thika agathondekwo cancer. Physician wa oncology ũrĩa twĩ nake nĩ ũmwe aratũraga Thika, oni yoka rwa agĩtwarwo Gatũndũ gũtirĩ cancer center. Twĩna pharmacist wa kĩrĩa wa oncology ũcio nake nĩ wa cancer ti mũndũ ti ndagĩtarĩ wothe ũngĩmĩhandwo nake oni yoka rwa nake agĩtwarwo igegania na cancer center yatigwo harĩa. Cancer center nĩ ĩgatuĩka cancer center tũkĩgaragio ũguo. Ndagĩtarĩ acio othe specialist rĩ tũkoretwo tũkĩhang'io ũguo, ũthamirio haha watwarwo harĩa tondũ hihi he mũndũ ũrenda hĩndĩ ciothe gĩikaro kiugaga yes sir. Professionals matiugaga yes sir. Professionals maugaga wakaga professional ya mũndũ atũrĩndĩtwo ona kana nĩ mwende kana ũmũmene ndaramakio nĩ ũguo nĩ aruta wĩra kwagĩrĩire. Rĩu agĩkorwo nĩ ũkũmũpanish na transfer ũgũkĩmũpanish ũgũithie system yothe. Gavana augage to make Kiambu great again no nawe nĩ kũmĩsink ũramĩsink. So transfer ciĩkagwo nĩ ũndũ wa punishment. Transfer ordinary rĩrĩ yagĩrĩirwo tondũ wa maũndũ merĩ. No ĩkwo transfer tondũ wĩ mũndũ mwega mũno, services ciaku heanaga wega mũno na he handũ hangĩ hethi ũngĩthiĩ ũkarehe andũ angĩ ũkambatia andũ acio angĩ na wĩtwo wĩrwo rĩu Kĩmani wa Ngonjiri tondũ wakoretwo kũruta wĩra wega mũno rĩ nĩ tũkenete nĩwe. Rĩu tũkwĩra gũgũtwara facility ĩrĩa tũrathondekera harĩa ũmateithie nao mambate ũguo ũrĩa ũrambatĩtie gũkũ, ũgũthiĩ ũkenete na ndũkũria kĩũria. No wathiĩ harĩa tondũ ũteithie rĩ ũkũ expect ũthiĩ ho ikare ngita mĩaka 5 kana 3 ũgũkorwo naho nĩ wakĩhakana nĩwe yakwa nawe. Njĩra kerĩ nĩ gũkorwo ndũmenyaga ndũĩ wĩra kana ndũrĩ mwathĩki kana maũndũ mũthemba ta ũcio. Nĩyo ũgũtwarwo ningĩ wĩtwo wĩrwo mũthenya mũno ũgĩkona maũndũ maya ũreka rĩ tũgũgũtwara harĩa hanene maitho-inĩ ma thirikari nĩgetha tũkorwo tũkĩrora mĩrutĩre yaku ya wĩra nĩgetha ũkorwo ndũgũcenjia rĩ
tugikuherithia makiria nawe ni ukorwo wetikirite tono wakigwa no na mahitia maku ugitransfer hau uthi wa collecto icio nicio njira iria igire cingikwo ati njira ya gatatu no gutuike thibitari mundu aramirugamirire kana mundu wa ruhonge rwaku wi kundu kuna either ni ara resignire kana ara retire kana aretwo ni mwathani koguo ni hagia mwanya utekwirigirirwo hindi yo wetwo wero we ni ukwoneka wagire guthie handu haria ri ndungiwa ni punishment no ino enge ya guka wakorwo wendekirwo service need you have been transferred from point A to B service need na kuria nginya watumwo ri on speciality yaku gutire na ndingitumika alright ni mundu arakuonoha nä ngatho må no må no ndagätarä ngwä cia nä twageria kå hutangia maå ndå mamwe ma marä a maramå nä ngwenda ngå he kanya gaka å heane mendekithia merä kana matatå ma å rä a å kwenda ndeto ä no ninwo na ihenya tå thiä tå guo tå rä kä rä irie. Thank you. Å horo å yå nä å horo wa kä eha må no tondå tå kä igua andå aitå nä marakua tondå wa mä rimå ä tangä ramoraga kwa ndagätarä mekuo na ndagĩtarĩ magatuĩka nĩ ta kũhingĩrio mahingĩrĩirio nja koguo nao mangĩenda gũka na gũteithia matingĩhota nĩ tũkuona hatarĩ na ũmũndũ hau na nĩ tũroria thirikari ya Kiambu ũmũthĩ metĩkĩre kumĩra na moke na karamu ya gũcaina na moke na mũndũ ũrĩa ũĩ gĩthũngũ mũno wakiri ũrĩa ũĩ gĩthũngũ mũno nĩgetha kuraũzi yandĩkwo na gĩthũngũ kĩrĩa gĩkuonania uria marauga na kanua utuike no wandikwo hau ati gutire mundu twara kuherithia tutirera kuherithia murwaru rege tumuherithitie kuigana tutirera kuherithia ndagitari na koguo turera andu othe macoke wira-ini tutirenda kuona maundu ma gutuma ati ndagitari ari manager umwe to ndagitari othe ni managers gutire mundu wa thirikari uri job group M kwambata rugongo utari manager thirikari-ini alright na riu koguo andu atwa ni managers maheo rumu ya management by management dauga station area arire etikirio ni mundu ngota gutua matua na gutua matua mega atige gukorwo hana ta mundu wa moko ongirwo thie haha ni aheo kihoto giake gya ku practice kiria atrainirwo gwika koguo magitikira twike uguo ndagitari arifa murwaru ambulance ni yonekane na ni etikirio gutwara murwaru nigetha tutikone case ta mwana ũrĩa twarucire igegania tondũ wa ambulance gũkorwo ĩgirĩtio gũthiĩ gũtwara mũrwaru thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ etĩkĩrio akũrie institution iria rĩ andĩka requisition ya indo iria thibitarĩ gũtarĩ nĩ igũrwo nigetha ndagĩtarĩ hĩndĩ ciothe akorwo arĩ station iyo akorwo indo ruta mathaa 40 marĩa merĩtwo nĩ watho nĩ twĩharĩirie ndagĩtarĩ tuothe marute mathaa 40 no makorwo mahetwo indo ciothe cia kũruta mathaa 40 ndagaikare kundu egukora ari skills ciake arate. Thank you muno ndagitari nä ngwĩhoka atĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ yakinya kũrĩa wabici-inĩ nene ya kaunti ya Kiambu na ũhoro ũcio nĩ tũgũkĩhoka nĩ ũgũthiĩ ũguo ũgĩte njĩra nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ĩngĩgwĩta tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mangĩ marĩa rĩngĩ magĩkinyanĩirio na ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere na nĩ ngatho mũno ihinda rĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV ndenda njuge nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ĩno arahũka ĩrĩkĩratha oro thinacara cia rũcinĩ nginyagia rĩu cirorete kwĩhanda thaa 4 nĩ ngatho mũno rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na ndenda ngũtige moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Bataru wa Mwangi arĩ kũrĩa thĩinĩ wa kĩharo kĩa JKIA kũrĩa gũgĩtanyĩtwo atĩ nĩkuo mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua agũkorwo akĩgwa na ndege thutha wa gũkorwo arĩkĩtie icera rĩake rĩa bũrũri wa US. Bataru angĩgĩkorwo nĩ ũrakĩtũigua no ũgĩtũmenyithie kwa ihinda rĩrĩ gũikarĩte atĩa kĩrĩndĩ nĩkĩ yumĩririe na maũndũ maikarĩte atĩa nginyagia ihinda rĩrĩ no ũgĩtũhe riboti ĩyo. Thank you muno Kĩmani wa Ngũnjiri ngakomokera na njĩra njega na tũkĩrĩ nja ya kĩharo kĩa Jomo Kenyatta International Airport kana JKIA na gũkũ nĩkuo tũgĩetereire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP na ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa president Rigathĩ Gachagua gũkorwo agĩkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩ tũrĩ nja ya kĩharo gĩkĩ maũndũ mamwe marĩa magĩkoretwo makĩyumĩria nĩ atĩ nĩ tũrona andũ makĩambĩrĩirie kũingĩra nĩ kũrĩ arĩa marahotire kũingĩra ũtukũ wa ira na nĩ kũrĩ arĩa matarĩ marahota kũingĩra
haria turugamite ni turona ngari makiria cia ukui wa muingi imwe cia iria ciguyukite cikuite arumiriri a Rigathi wa Gachagua cikihundurwo na gukirutwo thiini wa kana makigirio gukorwo makiingira thiini wa kiharo giki na ni turakiona aingi ao meyumiritie makuite federa angi meyumiritie makuite maundu ma ukionania hihi ni marakinyita mbaru kiama giki kia DCP na ni tugietereire kuona hihi murugamo wa thirikari ni uriku ni gukorwo muthenya wa ira munene wa borithi Douglas Kanja ni arakiugiria ati Rigathi wa Gachagua gucoka no ta mundu uria ungi wothe agigicoka kana agigikinya thiini wa gikaro giki na ni tugietereire gukiona maabitha borithi ma kung'ethanira na undu uyu na njira ikihana atia no nyende twaranirie na amwe aria magikinyitie guku ndugu tu utueleze jina lako na labda umefika hapa kwa sababu gani na umekubalishwa kuingia ama kumeenda vipi? Mimi kwa majina naitwa Malakwe Kalundi, mkaaji wa Pipeline area. Nimekuja hapa kupokea kiongozi wangu Rigathi wa Gachagua. Lakini ama polisi washamwagwa, wataki sisi kama Wakenya tualike Mkenya mwenzetu. Mimi nashangaa hii serikali ya William Samuel Ruto kama wanafanya yaliyo mema, mbona sisi wanakataa tukimpokea wetu Gachagua? Juu tunaelewa saa chache kuanzia saa hizi anaenda kutoa JKIA hapa, na sisi kama Wakenya tunasema lazima Rigathi wa Gachagua tumpokee kama mtoto wetu, tumrudishe nyumbani. Kuna tetesi kwamba kulikuwa na uvumi kwamba ndege yake hata inaweza kosa kutua katika hapa JKIA. Maoni yako ni gani kuhusu lile? Mimi ningeomba serikali, ukiangalia vitu kama zile mkifanya, si Rigathi wa Gachagua atakuwa anaumia peke yake. Ndani ya ile ndege kutakuwa na abiria wengine watakuwa pale ndani. So mkifanya hivyo kaini mkijua muna delay wale wenye wanasafiri na Rigathi wa Gachagua. Labda wengine walikuwa wanaenda shughuli za maana. Mimi kama Mkenya nikikuwa pale ndani, the moment mtafanya kitu kama hiyo, nitaweza kuchukua hatua na kushtaki ile idara ile ndege yenye nilikuwa nimeabiri kama Mkenya wa kawaida. Rigathi wa Gachagua kama Mkenya wako na haki ya kutua mahali anataka, lakini naomba bado nikumbushe hii serikali, hata mpeleke Rigathi wa Gachagua Mombasa ama Kisumu, bado tunachua hiyo ni Kenya na kuna wenye bado watamlaki huko. Okay. Na kama hamtakubalishwa kabisa kuingia katika uwanja huu, mpango wenu ni yupi? Labda mtamngoja huko kwa barabara kumlaki ama kutaenda vipi? Tutangoja yeye hapa kwa barabara, wakikataa tukiingia huko ndani juu tunaona washatuma OCS na maaskari wengine huku nje wanafukuza watu, wanaambia watu watoke hii area. Tunawaambia watufukuze hadi kwa barabara hadi town center. Bado sisi hatutachoka kukaa hapa tukiongoja ule kiongozi wetu. Asante. Ushiono umwe wa arumiriri aria magikinyitie guku na ningetaka kuongea na mwingine hapa. Sijui kama unaelewa lugha ya Kameme kana ama utaongea tu Kiswahili, utuambie kwa majina. Majina naitwa Kilonzo Abed. Mimi ni cousin wa Gachagua. Yaani sisi ndio tuko nimefika mapema kuona Gachagua akila. So, tunataka kumkaribisha. Gachagua of course is the king of Africa, not even Kenya. It is beyond Kenya now. It's Africa. So there is a heavy deployment. Sasa unashangaa askari kama huyu anakimbiza yule mama anauza flag. Yule ni mama anauza flag. Ana kitu. Kwanza anauza yeye kwa biashara. Sasa mimi nimekujia king of Africa kuliko yule mwenye anauza flag na anakimbizwa. It is not even making sense. Yeah. Na labda mpango wako kama utaruhusiwa kuingia huko utakuwa upi sasa kutoka hapa? Yaani personally lazima nione king of Africa, hata kama hata akilandi Kisumu. Lazima tuonane leo. Even kama sitakuwa karibu naye, lazima nihakikishe king of Africa amekuja. This gentleman zile vitu amekuwa akituambia ndio zinaendelea saa hii. Anatuambia huyu jamaa wetu jina yake inaweza kuwa sio hiyo. Saa hii unaona ana form group nyingine ianze kuchunguza nini? The corruption, and then you get to be shocked. He was declared as the officially kama number 1 kwa corruption. So sasa hii mtu tuko naye, mtu anaweza tuokoa. Even if I hold the profile office, we are very sure Gachagua akona plan nzuri kwa Kenya. Yeah, so atungojei Gachagua, tunangojea king of Africa. Asante sana Kilonzo. Yeah. Na ucio no umwe wa aria magikinyitie gikaro-ini giki onake agikienda gukiona kana gukinyita ugeni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Na ungirona thutha wakwa ni turona
mabitha ugitiri magikiongererwo na njira nene ici ngari citikiuma ho riria tukwambagiriria no thutha wa ndagika nini tuona ciekinyia guku na maria maragithie na mbere ni ati ugitiri no nagithie na mbere na gukiongererwo mabitha aria magikirite uniforms ona no tuona mabitha aria makoretwo magiking'ethanirwo nao muno ni a Kenya kana magikigirio gwikinyia guku muno aria makoragwo magigikara matari na nguo iria kana nguo iria cigikiragwo ni mabitha borithi iria tukimakuranaga nacio ona makirio giikaro-ini giki na aria makwendagia itiganite ta federa na federa cia bururi wa Kenya udumwe na itambaya kana ibandiko cia kiama kia DCP na maumaja ya kiharo giki ni makoro magigithengio haha turi ndagika cigano na thiru ni mabitha borithi na nitagukiuga mabitha ugitiri makire na orders kana ni makire na watho uria marakenda gukinyaniria wate giikaro giki gitigakorwo na muthianiriro o wothe wa andu na ni makigeria gugeka uguo undu ungi marakika gukigiriria muthianiriro wa andu ni gukorwo makigiriria ngari cia ukiri wa mugi ukorwo ikiingira thiini wa kiharo giki kia JKIA undu umwe na ngari cia ona iria private mundu agakigirio kuingira kou angikorwo nduri na maratathi ma kuonania ati ni roboka na ndege kana ni uragithie hihi undu wothe official kana hiyo kirutaga wira thiini wa kiharo giki na mamwe ma mundu mangi maria twakiona ni ati ona ginyagia ngari iria cikibatie kuingira guku thiini cira hudurwo na kugerio mwena wa wrong side o fatatu citikaingerere thiini wa kihingo giki ungirora kihingo giki kia mbere kana the main gate ya kiharo giki gutire ngari ciumagira mwena uria ungi no riu ni ciretekirio ati cihunduke cigere wrong side nigetha cicoke cinyithanie barabara eno ingi ikinyithanitie county ya Nairobi na county ya Machakos koguo no tugithie na mbere tukiroraga maundu maria mangi magũthie na mbere makigariuraga mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua aumire guku bururi-ini agithie bururi-ini wa United States of America na kana USA mweri wa mugwanja ni tagukiuga ni akinina mweri umwe na thiko nini na tugigitereire gukiona hihi agigicoka acoka na mariko na undu ungi gikionekete thiria Gachagua tarari kuo ni ati ni gukoretwo na uhoro wa gukorwo ati mung'ethaniro ni uhanite ta uthii ni ukoretwo uhanite ta uthiite theta kana gukorwo gikira muno turakenda gukiona kana hihi ni agukiarahura kana ni agugiuka na mayo makururumura mwena wa mung'ethaniro na otore urakiona ni ati mabitha borithi no maragithie na mbere makiongereirwo no mbeũ njithi nao aria makire guku nao matirakigwagwa ndirona mbere ya kwa kurio nao magikinyitie kana maragithio na mbere na kugeria gukorwo na mageria macio ma kuingira thiini wa kiharo giki itakiwe kana ni magugikorwo magikitikirio na ni urakimona uria maragikinyia amwe yao magigikinyia mari ikundi angi magagikinyia umwe magagithie na mbere gukinyitanira giikaro-ini giki no uria gukiri ni ati no kurio magituite ati no ginyagia magigikinyia guku ni tondu wa gitumi kimwe kana iria ingi gitumi kiao gia gukorwo magigikinyia guku kiri ati no ginya manyite ugeni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua amwe ao magikirikana ati maumite ginyagia county itiganite mokite kuma branch ya kiama kia DCP magioka guku nigetha manyitirire mutongoria wa kiama kiao itakiwekana hii ni magwikorwo magigisucceed kuingira thiini wa guku kuma hau no nyende twaranirie na ungi agikorwo Kimani wa Ngunjiri uria na mahinda tungiaraniria na ino ni Kameme TV mundu ungiaria ruga ya Kameme tukiaranirie utwire gitumi giaku gwikinyia guku na marito maku Njitagwo Morris Kamau wa Ngugi kuma kuri uguo Limuru kundu gwitwo Ndia na gitumi uka uko ni kulaki muthamaki witu our people's deputy president elected mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua uria ari kuri uguo mwena wa US na ndaigua ngi makiuga ati ni magirio kuingira thiini wa kiharo giki woni waku ni uriko ndirona ta mugwetekerio kana hihi ni mukugirio kuingira guko it's very unfortunate no riu ri reke tobe tukinyite ithuĩ tutikinyite hau uguo tuoneka nto kugerio but this is ino ni handu public place na tutibatie kugirio under every condition asante sana thank you muno haya thank you muno na Kimani wa Ngunjiri nyambe njokie mwaro kuri mwena wa studio ni tugicoka kuri we thutha wa ndagika itari cio nĩ ngatho mũno Bataru wa Mwangi kuma kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa JKIA nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ na mbere gũkorwo arĩ maitho maitũ mwena ũcio nĩ njũĩ ũkwamba hema yaku hau nginyagia rĩrĩa mũtongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua arĩ kĩhutia thĩ
thaa ciahanda thaa thito guo cia miaraho kuringana na uria mutaratara urakiheanitwo na riu kungikiumira undu oro wothe we niwe maitho maitu na matu maitu mwena ucio na nejui tukiri o icigo-ini ingi kundu na kundu kuria mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua agitanyitwo gukorwo akigerera wona arikia gugicuka ndege na no tugugikorwo tuthiete turumanirie na uhoro ucio no kwa ihinda riri nie ngwamba kumira na oringi itanaumira reke nyambe ndumiriri cia macaka ya kuri mundu gwitwo Joaka ni undu wa gukorwo oritwo ni endwa ake eri ihinda rimwe na nitugugikorwo tugithie mathiko mukure mwena wa Thika muthenya wa umuthi tukiuge Ngai ahorerie ngoro cia endwa a family ya mundu gwitwo Joaka kuma kuria Eldoret. Asanteni sana eroreri aitu ni undu wa gukorwo mwe hamwe na ithu kumorira cihandire thaa 4 ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri. Mugie na muthenya mwega na mutindie muri arathime. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Solid